Orege nitwacokereria ino ni tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi tura discuss kana turariria mutaratara wa guthurima minister ona hamwe tukidiscussaga na bata wa kumathurima hihi president arikia kuneana maritwa ma andu aria endekithitie matuike akunyita itemi ndundu-ini yake ama minister thiini wa bururi mathiaga mbunge kuhungwa mahuri niki macio nimo maundu maria turariria muthenya wa umuthi na riu ngwenda twambe tuthie imwe kwa imwe nginya kaunti-ini ya Nyeri tunyitanire na mwandiki witũ wa mohoro ugwitwo Theuri wa Mbogo nigetha andu a Nyeri nao matumenyithie atiri kana hihi ni moi mutaratara uria mundu ageragira angigakinya ni kwamurwo ari ta minister. Thengi muno studio na uranyamukira kuma guku county ya Nyeri na Nyeri town na guku kurokire heho ta uria nginyagia muhuru wa bica arakorwo agikuonia na muthenya wa rucio kamiti itikanite cia bunge ni igakorwo igithurima wagiriru wa andu aria makorirwo kana makiamurwo gutuika ministers ni President William Ruto na wa mbere gukorwo agithurimo ni minister mwamure wa ugitiri Professor Kithure Kindiki na gatagataine ka agi aria magakorwo magithurimo muthenya wa rucio ni kamiti itikanite cia bunge na aikari a Nyeri mari na maoni matiganite na maundu maria mangikorwo makendekithia kuri abunge makorwo makirora kuri atongoria aya kana kuri aya makorirwo makiamurwo ni President William Ruto gukorwo magitongoria ministry itiganite na hii woni wao ni uriku wigie maundu mana niko ngiranĩria na amwe a aikari thiini wa town ino ya Nyeri makinjire hii woni waku ni uriku wigie andu aria makoretwo mamuritwo na ungenda bunge ikorwo ikirora ki kuri aria maramurirwo ni kana maramurirwo ni President William Ruto wabina maritwa ma amaritwa njitagwo Mwangi wa Maina kana JM ndigukorwo are ni ngitwa kwaria horo wigie andu aria maramurirwo makatungateta ma CS ni no hoye bunge muthenya wa rucio magethie kuveta andu aya no nginya mundu arorwo uruti wake wa wira haria anakorwo ofici ingi ona kana aria marari kuo hinda riri hetukite aria mari sovitwo ni president no nginya marore na mone ati mundu ucio mutwe wake wa wira rahanaga ati mbere yo no ti matioke gucokia mundu na maritwa na matigacokie mundu kuringana atumwo nu ati kana kuringana ni murata wao no nginya mamenye ati ni aruti a wira wa muingi uguo no nginya makone andu mena uigiririki no nginya makone andu mangihota guteithia bururi. Thengi muno na ngugeneria na mwanake ungi hakinjire hi mbeu njithi ni makorirwo magiteta ngodauke muno mbeu njithi ni makorirwo magiteta na tugukiona bunge kana minister magikorwo makinukio muci na gugicokio angi hi ta mbeu njithi niki mungenda bunge ya bururi kurekirora. Thengi muno Theuri wa Mbogo amaritwo njitagwo Mathenge wa Ng'ombe kuma itura riri ritu la Rware ndita mbeu njithi wa mbere ni ndatuikire very disappointed especially na the nominees aria maheanirwo na the president tondu hari maundu maria ta mbeu njithi twamwirite turenda na nikio twamwirire abunje cabinet yake tukimwira horo wa accountability macio ni maundu maria turenda abunge aitu magithie guthurima this CS nominees makorwo makirora wa mbere no nginya no urore kuri aria macokirio andu tacio ni tubatie kurora atiriri accountability ihinda riria marari cabinet-ini ri niki marekire na marakorirwo na uhoro wa ungumania no twende maundu macio makorwo makiaddresswo. Thengi muno na acio ni amwe aikari a town ya Nyeri kana county ya Nyeri makiruta woni wa wigie mendekithia maria kana maundu maria mangienda abunge makorwo makirora muthenya wa rucio na magakorwo makiuga muno makiria ni wigiririki na uruti wa wira na kuma guku county ya Nyeri gacokia morokoro studio ngetwo Theuri wa Mbogo na muhuru wa bica etagwo Ephantus Macharia. Thengi muno mundu ugwitwo Theuri wa Mbogo muroreri umuthi uhoro wa kwaraniria na ageni itu thiini wa studio umuthi turekereirie mwaro ucio mundu ugwitwo Ithe wa Maina kuma kuria mwena wa Marani. Ithe wa Maina thie na mbere. Thank you Jabi na mwiroreri tukuririkania ati president arikitie kwamura andu matiganite ikiro-ini ciothe gwiciria ni tugukorwo tugitaririo ni Gladys kiwatho gwiciria tutibatie gukiria minister 22 na kunyihiria 18 hau uguo akorwo ndirahitia ni tugukorwo tugitaririo ni Gladys guthathaurirwo no kumathoma tu aria mamuritwo John Mbadi amuritwo gutuika minister wa kigina
Kipchumba Murkomen amũrĩtwo gũtuĩka minister wa mathako, maũndũ ma mbeũ njĩthĩ o hamwe na mathako. Minister kana Wycliffe Oparanya amũrĩtwo gũtuĩka minister wa biacara nini na thothaitĩ. Stella Soi akamũrwo kũrĩa kwa gender ũiganania, na nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania kĩũria kĩu kĩa ũiganania. Tourism na kana ũgendi na nyamũ cia gĩthaka nĩ Rebecca Miano kwamũrĩtwo gũgakorwo gũkĩamũrwo Opiyo kana Rebecca Miano. Energy and Petroleum Opiyo Wandayi. Public Service ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi. Uigithia na biacara Salim Mvurya. Wĩra Labour, Ministry ya Labour ikaheo Alfred Mutua ararĩ kuo nĩ gũcokio. Wenji wa mahiga ma goro na ũtonga wa maĩ-inĩ ũkaheo Hassan Joho. Ministry ya ũgitĩri wa bũrũri ĩhetwo Professor Kithure Kindiki nowe ũrarĩ kuo agagĩcokio. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩhetwo Deborah Mulongo. Ministry ya marĩa matũrigicĩirie ĩhetwo Aden Duale. Ministry ya barabara ikaheo Davis Chirchir. Ministry ya urangiri ikaheo Soipan Tuya. Ministry ya maĩ na utheru hamwe na urimi wa maĩ ikaheo Eric Muga. Ministry ya gĩthomo ikaheo Julius Migosi. Ministry ya mĩgũnda na uruti na mĩako ya manyũmba hamwe na ũkũria wa mataũni ikaheo Alice Wahome. Ministry ya Girigasha na maũndũ ma nyamũ ikaheo Dr. Andrew Karanja. Ministry ya ũkinyanĩria hamwe na ICT ikaheo Dagitari Margaret Ndung'u. Ministry ya maũndũ ma nja wa bũrũri ikaheo Prime Cabinet Secretary ũrĩa nĩ Musalia Mudavadi, nowe minister mũnene kana nyabara wa maminista. Na mũthenya wa ira president nĩ arekire wamũrani ũngĩ kũrĩa aramũrire Dorcas Oduor gũtuĩka mũnene wa watho, no nake nĩ gũkorwo agĩthũrimwo na a school moe aramũrwo kũrĩa kwa maũndũ ma Afrika ya irathĩro na kũrĩa kũmũ. Ĩyo nĩyo list ĩrĩa president aheanĩte. Ndaigua ta ĩkinyanĩirie watho ũrĩa wa 1/3 gender rule. Kũringana na ũrĩa wathoma Harun, ndaigua ta wathoma atumia ta mũgwanja nana. Na katiba yugaga gũtigakorwo over 2/3 nĩ one gender. Kwoguo no njuke hau president nĩ ageretie gũbuata katiba. Na wakerĩ na hau nĩho tugaga watho ũrĩa ũheanaga wa inclusiveness. He balances ciagĩrĩirwo kũrorwo na Mr. Kĩnuthia nĩ ekugĩte ũguo. Beyond gĩthomo na suitability rĩ, president nĩ agĩrĩirwo kũrora maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩho hokagĩra nginya ũhoro wa regional balance. Andũ aya rĩ maumĩte mwena ũmwe wa bũrũri kana nĩ ageretie kũhakikisha bũrũri wothe nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ wĩiganaine. No igwo metha-inĩ. No igwo metha-inĩ. Age ya andũ aya rĩ na haha nĩho nĩ njũĩ Gen Z marorete mũno rĩ. Nĩonekana president nĩ ararĩria ũhoro wa mĩaka rĩrĩa araugaga ona mũndũ akinyia mĩaka fulani akaritaya. Nĩ ararorire atĩ a youth me well represented cabinet-inĩ ĩno. Hau ndiramenya Harun hau wathoma hena andũ ethĩ aigana. Hena mũndũ ũretwo Eric Muga wa mĩaka 34 hau ũguo. Exactly. Ona Ndung'u. Yes. Very good. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ president agĩrĩirwo kũrora kũrepresent the youth. To ũngĩrora katiba-inĩ itũ rĩ, he andũ arĩa ĩtaga vulnerable, arĩa mararikwaya kũrorwo mũno. Arĩa marĩ mawathe. Ndiramenya kana hau wathoma he mũndũ wĩ mwena ũcio. Tutimonete na tũtingĩgĩtuĩra haha. Kwoguo beyond gĩthomo na suitability rĩ, maũndũ mau mothe president agĩrĩirwo gwĩka atĩa akĩrora. Na maya nĩ mamwe ma marĩa maya nĩ mabatiĩ kũrorwo rũciũ ũthũrimi ũyũ ũkĩanjĩrĩria. Nĩ magĩrĩirwo kũrora tondũ rĩrĩ vetting ĩno committee rĩ nĩ wĩra wayo ririkana ngwĩrire watho ũyũ wa public appointments rĩ nĩ mahetwo criteria nĩkĩ magĩgũkorwo makĩrora. Na ũndũ ũmwe rĩ nĩ andũ kwĩna constitutional threshold nĩ igananĩirie. Na one of the constitutional threshold rĩ it inclusiveness na equality. Ũguo no nginya committee ĩno ĩkũmũrĩka generally rĩ list ĩno rĩ
nä kinyanä uria katiba yugite ada watho witå wa values cia governance. Yes. Chairman, nä waigua muingi kuria matũra-inĩ kũndũ gũtiganĩte onaguo nĩ ũrauga ona ithuĩ tũrenda ABCD ikĩro icio ciheanĩtwo thĩinĩ wa gatiba cikinyanĩrio, na kwaga ũguo tũtigũkorwo tũgĩtĩkia president kana gwĩtĩkia kinyagia bunge. So nĩ kuga atĩa bunge ĩngĩaga gũkinyanĩria ikĩro, tondũ tuga hena vetting igĩrĩ irekĩka i hamwe, kũvet ma minister aya mamũrĩtwo na kũvet abunge. Ni consequences irĩkũ cingĩkorwo ho ta bũrũri tũngĩaga gũkorwo rĩu ningĩ tũgĩkinyanĩria ikĩro icio ciheanĩtwo thĩinĩ wa gatiba? Ikĩro icio iheanĩtwo nĩ thĩinĩ wa gatiba na ngwendaga ũhe rũtha nyandandũre nderetio thiĩ na mbere chairman, tondũ na ango JC nĩ mararora haha no ũkorwo na megũkorwo manjĩtereire harĩa nja. JC rĩ nĩ mwamu ũmwe wa Akenya, na koguo rĩ maũndũ marĩa mothe maretia ti atĩ nĩ maũndũ marĩa mothe marauga marega kũhinga matuĩke no mũhaka mahinge kũringana nao, tondũ matirĩ handũ tũngiuga mararũgamĩrĩra interest cia atumia. Niĩ rĩu ũranyona haha njĩtagwo ambassador for older persons in Kenya. Wanyita ũguo na ũndũ ũrĩa ndĩrona rĩ kũrerwo wakinya 60 rĩ mũndũ ũcio nĩ atherere, andũ aya mareka atĩ harĩa nĩ akũrũ. Rĩu tũbunjĩte katiba ũhoro ũcio ũraigua ũkĩrwa ũigĩrĩrĩku equality na kĩrĩa na nyamũ ĩtagwo ageism. Yes. Nĩ gũtirĩ mũndũ discriminated thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ta mũndũ ũrĩa mũkũrũ na nĩo aciari aitũ, na rĩu ũkũrũ rĩ ũtuĩkĩte mũrigo, tondũ Gen Z matirenda kuona mũndũ mũkũrũ. President nĩ ũcio ndekwenda kuona mũndũ mũkũrũ. Andũ arĩa angĩ othe na andũ aya parliament matikwenda marauga nĩ athiĩte aende akiendaga nguka nayo. Rĩu rĩ niĩ ndĩra represent andũ mirioni 3. Andũ acio marĩaga kĩ? Mahetwo ũhoti ũrĩkũ? Right yao thĩinĩ wa Kenya rĩ marĩ andũ mirioni 3 rĩ nĩ ĩrĩkũ? Na matingĩirwo andũ mirioni 3 nĩ mena kura nyingĩ mũno, tondũ othe hatirĩ mũndũ ũgirĩtio na nĩ magitĩirwo kĩhoto kĩao nĩ watho. Nĩ watho no wathikĩrĩria ndereti ĩrĩa ĩkuo rĩ hatirĩ handũ maragwetwo. However ũcio nĩ ũndũ ũmwe ngwendaga kũgweta nĩgetha ona JC ĩkĩaria ĩmenye ona ithuĩ twĩna ihoto citũ andũ aya metagwo andũ arĩa akũrũ, na no mwaka tũthikĩrĩrio na tũhingĩrio wendi witũ o ta ũrĩa marenda. Nĩkĩo ngugaga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ chairman, nduduta ĩno ya maminista ĩgĩthondekwo rĩ nĩ habatiĩ hagakorwo o ta ũrĩa tũrenda hakorwo na mũyuthi, hakorwo na mũtumia na hakorwo na mũndũrũme na hakorwo na mũndũ wĩna wathe, no nginya hakorwo na mũndũ mũkũrũ tondũ they are part of us. Mũkũrũ ona wĩna makĩria ya mĩaka 80 tondũ tũkĩrĩ nao ta ira tũrarĩ na doctors na professors na marĩ ona ũgĩ mangĩtũhe, tiga kuga marĩ ona ũgĩ. Advisory committee ya president ni hĩndĩ ndathiĩte America rĩ mũndũ ũrĩa ndakorire tondũ othe marĩ tandũ atandatũ ũrĩa warĩ chairman wao nĩwe warĩ mũnyinyi mũno rĩ arĩ wa mĩaka 83, ũrĩa warĩ mũkũrũ arĩ mĩaka 86. Ũkaigua ũcio former cabinet secretary, former state cabinet of foreign affairs, nĩ andũ marĩ na kĩrĩa waigua ũrĩa marari na hau ena ũgĩ ena experience ena ũmenyo wa maũndũ Gen Z matoĩ. Ũguo korwo no tũmekĩre thĩinĩ wa cabinet tũngĩkorwo na mũchanganyiko wa kila mtu tondũ mũndũ ena itemi rĩake thĩinĩ wa cabinet, senate ona MCA na makoragwo ho makĩarĩrĩria andũ ao. Gũtikagĩe na gĩkundi. Nĩ sorry nĩ ndĩragũtahia mũno, ndĩrenda tũthathaũrĩre Gen Z nĩgetha mamenye atĩ tũrabatara o mũndũ bũrũri-inĩ o gĩkĩro kĩa mĩaka bũrũri-inĩ kĩna itemi rĩakĩo. Very good. Rĩu nĩkĩo ngũkiugaga atĩrĩrĩ
tutige kuhiana tari o ithu turauga kiria gigututongoria ni ikero ici tuheirwo iria ciandikitwo haria mawatho-ini maria tuheirwo ino ni hingite tugekira tiki ino ni hingitio reke twambe kwa ihinda riri undu uria mwandike ri na ikero iria nyandike ri turumirire cio na mundu ndakae ku discriminate ona akorwo ni arari ho ni atige kwirwo ati ni arari ho ukorwo ho to ni arari ho na riu ndagirwo ni gucokio kiu icio tikiria kiu tigitumi tondu ngo nta kidikire ona ndigwa kihurwo ni mundu ona umwe ni arutire wira kana ndarutire hau neho riu tukarora rucio kiu nikio tubatie kurania no ti kana ni arari kuo kana ndabatie gucoka ni arorwo kana ni ararutire wira uria wagiriire kana ndanaruta na kana ni ahingitie mawatho kana ni ahingitie mawatho maya me haha uguo no ti githukio aca kana tondu andu aya to nio mena uge kana nio mena mugambo matuike nio marathikiririo ni hindi akinyite ati atumia no marenda mekirwo kiria no ni mahorerire to ni mathikiririo ona jinsi no marihorera riu ni ithu tugutigara andu aria akuru riu koguo ona regional balance githiru kwa ni ekirwo na andu makiganira wega riu ri turakiuga atiriri turumirire maundu maria mitaratara iria ibangitwo ni watho niyo igatumirwo rucio nginya kiumia na mundu ndakae gutuika nyamu ira twitaga na githungu victimized ni undu wa consideration kana ni undu wa uria andu ringi maragweta na miario kana uria andu mangienda reke tuge uria watho ugite uria watho tondu ni ithuĩ tweheire watho ni urumirirwo thank you chairman ni ndiraiguire president auga atiriri aria amurite ona aria arari nao araragiria Mombasa town hall ya kuria Mombasa arauga ona aria marari ndundu-ini iyo nguru iyo irateanirio na aramamura rita riri weru aramerire terms of engagement ni njeru so ni kwanjiriria weru biu hatiri kuririkana kana mundu uria in so long as mundu ucio ni akinyaniirie maundu macio mendekithitio ni watho maundu ni meru riu murutire wa wira ni mweru na nikio na ngwiciria agithamitie amwao akakimatwara na guka ka message ni ona ni anini muno macoketio haria mundu rari ngwiciria ona ngano Kindiki Professor Kindiki no wiki ucoketio haria arari na Mudavadi very good chairman andu bunge ingiaga gukinyaniria ikiro ici igithurima andu aya rucio na kinyagia hindi ria magagitemania riboti ingiaga gukinyaniria ikiro ici ri twaya gwikora hatika-ini tere turekorire ya aruti a wira a thirikari aria mabatie gukorwo magitungata muingi mari ma minister no me detached fiu kana matiramenya uria muingi urenda mategutwarana na muingi twaya gwikora hau tungiaga kurumirira mawatho macio na tungiaga kuoya na kinyi mihango ino ya guthurima minister ya mure nene ngwirire tungiaga gwika uguo ri nitugute mwihoko wa bururi uyu andu mage mwihoko mage mwihoko macoke meyeherie ogoro no mwaka getha ni wi wiki ni njokire handa kugwetera nyamu itagwo civil disobedience thi ndirambiriirie marega gwika uu riu gugukorwo kuru makiria civil disobedience na iyo ni kindu kiuru muno tondu riri mwandikani muthurimani othe matiri handu hega koguo ni tuhorerie bururi uyu na gwika uria kwagiriire tondu kwarega gwika uria kwagiriire no ndakira hau caveat ndauga ti uria kwagiriire na uria group imwe ya bururi irenda uria watho ugite no kwa kurumirwo uguo ni gukorwo na na musuko thiini wa bururi uyu undu tangikorwo wi mwega tondu uhoro ucio wa kugia na muinainio ni uthia rimwe ugathi ugakiria mahinya ma bururi ugathi uria gutagirire twina example nyingi muno na ria best ungiririkana ria njui ikaraga mutwe wakwa ni Sudan
nä kå rika Sudan må ndå å ciathanä te mä aka 30 andå makä ingä ra barabara akiuga agä twara thigari kamahå re ndä ronire handå hangä ndiå kana nä Venezuela kana nä Venezuela thigari cia borithi iraruta kä rä a uniform ikanyitana na andå aya mareka å rä a rä u maå ndå macio rä kwä na å gä må no å kä te å ngä mwerå wa human rights na andå kwä menya na kå menya ihoto ciao angä må thigari no arute biå uniform aingä re kä rä a rä ona gå Kenya rä ithe hatirä mwanake wathire na akä iga må cinga thä akambia kå demonstrate na Jay-Z akiuga na ndä Jay-Z rä u tå rore må no kå rä a tå rorete na tå rore hatarä rä a ä mbere itå na må tino å rä a tå ngä korera nä å ndå wa kwä hå ra gä thå ri na kwaga kå gä a na wå igä rä rä ku wa maå ndå marä a tå reka rä u nä ihinda tå kinyä te rä tahiana o rä ngä ona rä rä kå na niä ingä tua kuga tå kä heo huru kä hinda kä rä a twahä irwo huru ndarä standard 7 na twekaga civic education koguo nä ndarä na å menyo ona wa å igä rä rä ku ona hä ndä ä yo na gå tirä å ndå itonete å rä a å kä te nginya harä a tå kinyä te no ndä ra kwä ra andå a Kenya atä rä rä harä a tå kinyä te rä kuma hä ndä ya å huru rä tå tiä twakinya rä ngä na twarega kwä rora tå gå coka mwaka wa 1950 wanyita hä ndä ä rä a andå tarä u arona Jay-Z ya hä ndä ä yo yareganire na athuri kä regana na atumia ä kiuga ithuä rä reke nyitanwo macati na tondå tå ramwä ra må rendo tå thiä harä a tå ikarete twambie kwaranä ria ke tå ingä re må titå wa andå aya tå tiå nä å rä kå rä u rekei tå girä rä rie na gwä ka å rä a kwagä rä ire na gwä ka å rä a kwagä rä ire na ti gwä ka å rä a kwagä rä ire kå ringana na acio marauga kå ringana na å rä a watho ugä te na watho ndenda Gladys atwä re kana watho wä na ikä ro iria ciagä rä ire kana he kä ndå gä tigarä te tå kiuge kä ongererwo ta rä u president augire he mawatho 6 mekå garå rä rwo gå gä kinya Dithemba å mwe nä wa kuga ungumania ongo he må nä athitangä rwo ungumania å gacirwo å gathira na mĩeri 6 na he mangä nao marathondekwo rä u tå rore marä a matakinyanä irie biå mathondekwo na arä a ĩrathiä te andå a senate makeheria gacunjä karä a maugä te matingä he tenda nä getha meheage tenda nä aramä cokirie na arauga ĩthiä kå ringana na å rä a ekä rä two rä u maå ndå ta macio nä mo ndä rauga twä ke å rä a kwagä rä ire tå rigä rä rie rå cio namba 2 he kä ndå kä mwe gä taronekana bå rå ri å yå rä nä wambä rie gå camba må no thä inä wa thä na nä å ramenya tå teithagio nä thä cia thä na magatå nyita mbarå tondå nä tå gä aga na wå igä rä rä ku na nä tå ronania nä tå gä kä rä a andå acio maga mwä hoko na ithuä rä nä igua nyamå ä tagwo Banana Republic ä no gå tuä ka Banana Republic tondå andå acio matirakå igua na matikwenda kå igua å horo waku andå arä a megå kå thä inä matirakå igua na matikwenda kå igua å horo waku tå menyerere tå tigaite tå kä onoria. Very good. Thank you chairman. Gladys nä tå gå korwo ndärenda twambe tå hå må ke tå temerwo mohoro ndeciria ithaa rä a mohoro ya matemo ma mohoro nä ikinyu tå temerwo mohoro tå coke tå ranie atä rä rä thä inä wa mawatho maya watå tarä ria rä gä gatiba rä experience na mwä kä re wa maå ndå rä he kå mwe tå kä igua tå raigua nginya honge anyiti itemi thä inä wa ministry na nä cianjä tie gå teta cikauga ä ng'ania rä ona tå tiraregana na må ndå å rä a wothe å ngä rehwo no nä harä na kä å ria kä a må ndå å yå å gä wake rä ndå ratwarana na ministry ti atä ti må thomu nä må thomu no ministry ä rä a rathukä rwo rä ndä ratwarana na kä rä a we athomeire na kä rä a akoretwo agä practice nä tå gå ka tå ranie hau provision ä yo ya watho nayo kamĩtĩ ĩno ya wamũrani ya mbunge rĩ ĩbatiĩ gũ consider kĩ nĩ ĩbatiĩ kũrora maũndũ ta macio kana ĩbatiĩ gwĩka atĩa nĩgetha kũhoreria ningĩ honge icio ingĩ ciĩ rungu rwa ministry na nacio itikanjie
gũgĩũkĩra na gũitĩka barabara-inĩ ningĩ tũgĩtagia haki yetu. Twambe tũhũmũke o hanini tu, mwĩroreri ndũgathiĩ haraya, nĩ tabarĩra ya uge waku. Nĩ tũracokereria, twambe tũtemerwo mohoro, tũcokererie tũrĩ gũkũ na Njambi wa Njaũ o hamwe na chairman Kĩnuthia wa Mwangi, mũtaaramu wa maũndũ ma mwathanĩre, hamwe na Gladys Mwangi nĩ wakiri.